Peter maina Peter njira mundu angenda certificate ya covid ya gukorwo ni athecetwo ri no umi download wa ruhonge rwa thirikari ni tukuria ministry ya ugima wa mwiri tutaririe mundu angenda kuonania fiu ni athecetwo ri angika atia kana angionania atia tondu ka message ga gutumirwo ni wekirwo atiri aingi thimu ringi ni orire kana message yo ni yatharukire maundu ta macio na njanjo ici tondu we mundu ndona akiandika haha twanarehe ataramu ingi muno guku na madagitari na makari horo wa njanjo ici twanona nginya andu ruraya magithecwo Africa magithecwo na andu ingi magithecwo tiguo tondu he andu ukona mundu aracikuruhania na iundu ingi president ni athecirwo ona Raila ni athecirwo deputy ni athecirwo Kalonzo ni mathecetwo na Mario kuo ni ndi muthece cieri ona ni ndi muthece ni mundu rauga atirire ati urakuruhania iundu cia ngoma na njanjo ukarigwo kai na nego tugitaritwo tuhetwo horo ri turerirwo ni mundu ungi atiri ndagitari rokire hana ndikwenda gucokeria mundu cio uru ndikoneka ta ndiramucinura kuratikire atiriri wi muoyo ri ni uhekaga uhoro wakwa ni wora wakwa ri maundu mau uraigaga ngasi anja tondu ni ringi muno me ICU ni ringi muno me thibitari na nikungathia mangathiti amwe ti othe amwe makangathia guthecwo moragia korodo na kanya ya guthecwo njanjo oneria wathecirwo mwana ndo amiwi kuko ni koro ni kugora igari mutiri mundu tarika ona ngimuria guko ni gwathecirwo njanjo ona ngimuria kana gake ni gatorite gathecwo njanjo iria cyago cia ciana in fact to the page 6 digocoka guthoma message negative not be dithomaga negative messages dithomaga message positive energy fata muno tondu ni kure ndumendaga kuona oru ondu tutige kwesti time na maundu negative tutire na time nyingi njoroge tuthie progressive tuthie kire maundu maraguna marateithia andu message negative message chia stone age kama no ndothe ui ona cio randika undu ucio oi ni guthoma thomire na ni kwirwerirwo ndari undu aciarirwo oi na maundu mau ari igari airitwo no mundu koguo ndakaigate niwe wina monopoly na kuigua na gwitikia mehemehe na muhuhu no ndakwira ndakaigate na monopoly ariri ya ukorwo ni oyo uria kurigwo wika andu ingi ni moe maundu maingi ati njanjo ici ni cia ngoma tuthi page 6 kwaja na ujuge speaker Muturi aroiga atia speaker Muturi Justin Muturi aroiga atiriri na gatheti ramwita he's an ally ni murata wa he's a trusted ally ni murata mwihoke wa Raila wa murugito Uhuru Kenyatta na riga Uhuru ni aria mwira atiriri ni ndenda guthi kugeithania na Raila Odinga na ndiramugeithia on condition Raila agone kugeithania na Raila ri agetikira ati ngiritae na akiaritae no yari condition ya handshake guo Muturi aratwira na Raila Uhuru amurite mundu cio maita maigana matatu ni aracokerio ni mubunge wetagwo Abdul Samad Nasir wa kuria Mvita akamwira mundu uri ungimenya kiria kiguanirwo ni Raila na Uhuru no mundu wa gatatu ni ndeto citari na kuri iria araheana mubunge wa Kieni kanini kega nake akoiga atiriri agikorwo ni hari undu tocio hi wa Raila na Uhuru Raila timugirie gukarugama tondu ari na constitutional right ciake agikenda gurugama gitigia president no Muturi ni arauga atiriri ati ndara mind gukora deputy wa Raila kana wa Ruto agitwo ni Raila kana etwo ni Ruto ndangi mind gukorwo ari deputy wa umwe wao na ni arauga atiriri ati na mahitia siasa ici murona irathi na mbere ri it's healthy na no ni aracoka kaiga atiriri no igwa Raila ni igite condition ya mbere yari ya kuritaya maritanire na president Uhuru Kenyatta no Muturi akaiga atiriri Raila ni araheo pressure ni base yake kana rumiriri yake etikire kutangatha ati ni akarugama gitura gia president kire igwite agatangatha mweri 9 wa December araragia miario na araugire ni wega uguo turaria ona uguo turamarehe uko kwaria ni wega tondu ni kurathiru tukionaga issues ni iriko araugire atiriri mundu gwitwo speaker Muturi aracamanitie na athuri 1000 elders kuma Kiambu county urariho Nasha okay ando 1000 elders 1000 na aracamanitie nao kuma Kiambu county araugire atiriri ungirora uria twikaga ithurano ri 70% ya bunge ni tumaingataga hindi ya githurano maticokaga na gutigukorwo ngurani na githurano giki kingi aingi kuringana na intelligence yake iramwira hari abunge 10 atatu mugwanja matiracoka atatu no magicoka matikaingira bunge 13 13th parliament na matikona bunge ringi
twe mutugo ucio ithu wa kuingata andu taru itoka nini kega twa kwaja goko Mount Kenya by the Nyeri yacokirie kanini kega Kiambu gicokia Judy Jomo na Paul Koinange na Kimani wa Icung'wa tiaingi ni kweheria ndweterere ni gufagia ona magavana ri meragwo atiriri ni urarire yaku itano reke ungiarie ona ni urahikaniria na uragura ngari reke ungi akagure ici tutiwe kurera atongoria no riri reke tuhe Wanjiku witu tuhe mandate ya gwithurira mundu uria kwenda kana ni kumucokia kana ti kwa kumucokia nigetha Wanjiku agabara ri aga mai aga thitima ri aga kiri arenda ri ndakana ndari mundu akambure akejibure mwe mwenyewe tondu niwe weka atia wathurana koguo muromeheria muromacokia we withurire Wanjiku withurire mundu uria we urenda ona iguo kwenda gucokia mundu uria kana iguo kwenda kweheria mundu it is your choice kura yaku ndenda umihuthiria uria yagiriire wenda guthura muici wenda guthura muragani wenda guthura muitani it is your choice ugacoka kurira thutha-ini tuthi kwa health page 6 page 6 kwa gima wa mwiri ni gatagati ka ngatheti health and science Central Kenya ni kwa ndogi mareyuraga Njoroge guku kwanyu ri gikoyo-ini ri ni nyu mutongoretie na andu kuyuraga tondu gukinyeria riu suicide cases ni 181 in Central Kenya andu 181 ni meyuragite na kwi njira ya kwiruta muoyo either ni meyuragite kana kugeria kuyuraga haya Rift Valley ni andu 68 Nyanza ni 67 Nairobi ni 63 Eastern ni 57 Western 29 Coast 14 North Eastern kuratika North Eastern andu matiuragaga in fact ona makoretwo na kesi ithatu peke yake no kuri ukia muingi ino ratwara na uingi wa andu kana ratwarana ni kindu kiagire gutumakia no oria mukomure ingire oria muri ingi menye aikoro muri ingi uingi wanyu ri no itho kamurehera maundu mega gwekeka ningi undu moru thiru ni nginya hindira gwatikire ati mwena andu aingi muno me cabinet-ini no ni uingi wanyu mwena andu aingi muno me thirikari koguo nginya hindira gwoka kindu ta iki kiuru ri ukamenyekaga no guo kiratu affect ndu wa uingi na ni hare hawa numani haya ni waigwa turerwa ati ni mundu reto Victor Kamau arutaga wira kwa Kenya National Commission on Human Rights Deputy Director andu mareuraga muno ni undu wa pressure and rising stress levels ini ko gutindikiririo ni maundu either ni andu aria muikaranagia nao kana maundu maku magagutindika na ugakorwo nginya ni uraigwa wina stress ukaigwa ru ni ukinyire mwisho ukona njira ria nene kana huthu ya kuhota kugiriria thina ucio ni kuya kamuhindo keite no Professor Lukoe Atuoli a psychiatrist and a member of the mental health task force in Kenya says mental health ugima wa mwiri wa meciria no ta mirimu ino wengi utige kuonagwo tari mundu kuguruka kana ukonagwo ni kindu ati no uthie thibitari ni undu wa thina wa meciria kana gutindikwo ni stress no uthie thibitari undu ucio ungi to decriminalize suicide mundu eita kana ati okwenda kwitari ndakoneke tari kunaina watho ni arorwo ni atoro thibitari athondekwo undu ucio ungi atarani aria mataranaga uhoro wigie meciria na kigiothe meyumirie muno gutara andu ta Jane Kiruthi urora kugwira birthday yake umuthi mweyumirie ni murero mweyumirie mutare muheane motaro tondu no igwa gikuyu ni soka page ege mbere page 4 and 5 andu mareyuraga muno aikogo kindu ningi kirani na andu irachika ni silent killer ni kindu kiretwo murimu wa pressure murimu wa gutengera thakame kurachika atiriri kaingi iguaga matu tari mena ringing ears ukaigua matu ki kana kindu kiraigua matu endless headaches na kuigua ngoro igitengera ni mundu ni iguaga maundu macio nimo mamwe mara ni dalili cia murimu wa pressure no ni urerwo ngenda kunina murimu wa pressure geria kuria irio ciena stari na sukari muingi turari horo wa starch starch ni iriri he amwe were hinya taruka maugeria ngima uri irio ciena starch irio cia mutu ya ngima mitu ya ngano uri na nduraruta wira muingi irio icio cia coka cia kinya mwiri twirito ni ndagitari ci starch cigatwika sukari ikaritoheria ngoro wira undu ucio ngi take a lot of vegetables urie mafoga na mathukuma na matunda na reduce salt tiga wathie wakora nyama ikirio hari ukaenda kuongerera cumbi nirona ndumenda kuongerera cumbi akire ni urera akire ni mutugo yakire guogona hu no gakirira cumbi ini muno rura nenie urerwa atiriri reduce salt avoid adding salt no ure mundu okoraga kanyama gakirio
ugacoka kaiga wikiriro gacumbi gakire-ini gabaũ-ini ni haria ona ni wenda kuongerera cumbi muingi ni urakanio ni undu ucio ni gukurehera pressure undu ucio ngiukerwo atiriri avoid adding riu tigere irio nduru cumbi ni kuongerera cumbi ungi undu ucio na niguo itaheaga ndegwa Sarivindi thayo ndimwiraga ukena cumbi muingi aya koguo cumbi ti mwega ni ukera wacira kana ndegwa atiriri agwikirire agetherukia kanyama agekira gacumbi kidogo riu ukarĩa na cumbi munini na ndukongerere okay wa kuongerera ni muru then o manage stress stress unina nine ndona tari ni ndirero no ni wega then undu ucio ungi avoid excessive alcohol intake kata kata tiga kunywa muno ndiga ni kata ni gukuthira tukuthagira ni riu ni ritwa rimwe hati mundu ungiuthitanga and also avoid smoking and alcohol andu matige kunywa njohi na thigara muno eni tuhendeto cia Manchester United back page niki kirarire kiria kingi timu ya Manchester United ri icokete kurumio na kurumio yahotirwo ni Liverpool guthio ikihotwo ni Leicester igicoka irongererwo ni timu na Man City yacoka Saturday ri irarumio wega ni timu igitwo Watford yahurio cigana yahurirwo 4 ni Watford haya na Watford ri ni mwe timu iria irigitie na gukuthutha no gukoneka atiriri athaki matirenda coach uriku uyu uretwo coach matarenda Ole Gunnar Solskjaer Ole Gunnar Solskjaer no kuma Norway ndari andu mamwetamu mathai ona ni gukionete tare Ole ritwa Ole ni Ole kaingire korekagwo ri ritwa ria kuria kwa Ole Mositet kuria mathai-ini na ndauthira Mositet na tina ritwa ri tina kuga na uru haya ritwa Ole riu Ole uyu ri arerirwo inuka yarainukire na assistant wake oretwo Michael Carrick ni amekurũgamĩrĩra timu ya Manchester United tondu rucio ina mubira igathaka na Villa either rucio kana Wednesday Villarreal ina division ya Champions League atire timu ino noyo iriga kuhurwo 5-0 ndakwira guthirwo ni Liverpool 5 yani kaida ka mweri umwe kana mieri eri ri timu ino koretwo kirumio ni mwiyenderi taru timu ona ta area ya gutwikinita White Rose kana White no kana timu tariri taruiro Hot Stars no imehure Manchester United thaici kurigana na marathaka kwa jari wana ndia kiriri kana Manchester United egecemania na Marafiki Sako Marafiki FC egemehura riu 8-0 egehurwo ni Marafiki FC yes riu ni maragicajirie coach na kwina coach atatu maraoneka makiendwo moe wira ucio kurigana gatheti ya Nation iratwira coach wa tene wa Real Madrid ogwetwo Zinedine Zidane haya na coach wa thaici wa Paris Saint-Germain ogwetwo Pochettino na Luis Enrique uria wiriga gukorwo coach wa timu ya Barcelona nio maroneka makienderwo kana makiendekithio moe ithenya ria Ole Gunnar Solskjaer no rumundu rokurugamira timu ino kwa ihinda riri ni assistant coach gwetwo Michael Carrick na ria Michael Carrick ri ndagithakagira Manchester United koguo mundu waigereire Manchester United ni gute ni hathara no ni Jerry wa Uji ndageithe kare haria kirigiti na ngiwi haria handu hegwitwo Githurai hena Hajeri na Jerry wa kirigiti na Jerry wa Uji nieri ti branch yake asa ti branch yake he Hajeri haria kirigiti na he Jerry wa Uji wa Githurai salimikeni wote nyinyi salimikeni wote wawili nwagethio ni mundu gwitwo Jeni Kiruthi atwira muthenya birthday yake ira kama wajire tu happy birthday ni ngoiganira Jeni Kiruthi ni mutarani mwire tu Jane Kiruthi happy birthday very good haya nwagethio ni Dr. Kamau wala net ndagaitheka arajira asante sana ni tomura muragatheti wega haya mundu gwitwo Gesherwa Fancy Kinyozi kuria Karatina rega ni kabisa araiga ona Carrick ndaranogora matho makirathi kimwe na Ole ni mari mathakageri ihinda rimwe ucio no wa kunyitirira ni egucoka ehere na Simon Kibe ndari na uru Kibe ni uri ukarwe mwe rucini utwire uhoro wa njera cito ni tondu ni ugithia njera ici muno ri kai gukoragwo ate guikaragwo atia just to story tu twa eta mwandiki wa mohoro ri athomete atia na njera tondu ni ari program thaka njega muno etagwo njera-ini citu njera ngo iria mekiraga citagwo kunguru na kanyama karia manyua nako ucuru na irio rigetagwo mururu na riu ni mahota kwirorera nginya tukimura ngatheti na ni kuringanaga na kiria gia gutwara kuu no undu uria igikwira Kamau no ngwire ndukanende ati ni given time ugekora njera na uigwa mundu akiuga atiriri ngugera ngero
cia kiirwo arume ni ndone ndiroragĩra kĩbindi kĩa kĩberi njera-inĩ citũ rĩ ndingĩenda handũ ngũcogothana handũ ingĩthiĩ no angathire kuona mũndũ kwĩrorera gũcera no ti ndĩ customer reke ngwĩre njera na thibitarĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩthiĩ njera na thibitarĩ anyone can go no ndũkanende gwĩtwara kwanja ũguo ũraiga atĩ ciakĩirwo arume nĩ ũkora arume kũu nĩguo ithaa rĩa thaa igĩrĩ nĩ gũkorwo na mũndũ wĩtagwo Pastor Kenya Junior tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa kĩrĩa tũkũhe ciana cigĩcoka thukuru mũthenya wa rũciũ na makĩria nĩ ciugo njega na motaro koguo gĩkorwo na mwana waku mũrĩa tũikaranie nake ithaa rĩa thaa igĩrĩ na kuo toguo nginya thaa ithatũ nĩgetha tũmehe kĩndũ ona ũkĩmũkũnjagĩra rĩgu kũmũhe pocket money reke tũmũhe kiugo gĩkũmũteithia gũtirithia nginya Dithemba matanahinga. Thengiũ mũno na niĩ ngĩcokereria tũkorwo na mheshimiwa Jude Jomo nĩ mũmbunge wa Kiambu Township tũkĩaria cia Kiambu tũkĩaria cia kĩrĩma-inĩ ona cia bũrũri wa Kenya na kwanjia rĩu message negative ndigathoma rĩngĩ. Thank you.